Umuthi tafarira ya wathire ku mwena wa Nyeri Tetu itura-ini ria Mathakwa tunyitetwo ugeni ni family imwe mwena uyu aria marenda twanirire kura kwa umwe wa nyumba yao Douglas Waithaka. Uyu orire na njira ena kiriga muno. Mbica nicio ici turonania haha. Aria mekwaria ni aciari ake, mutumia wake na mwana wake, othe makionekana kurigithio ni kiundu giki. Mwana wake niwe uramba gutamburukia ndeto cia ithe mbere ya orite na ora. Hamaretwa njitagwo Gladys Wachinga Waithaka. Guku ni mwena wa Mahindi-ini, Mathako-ini sub-location, Omagana ward, Tetu constituency na Nyeri county. Andu wathire kumari guku ni tondu wa kuragwo baba witu niwe Douglas Waithaka Nduhio uria worire mweri 3 December 2005. Baba witu atanora ni akaga na mbao na agaka na mahiga, na ni ndirikanaga etha twe kura tumite Mombasa for vacation nake na mami witu agicoka agitumagaria. Riu ni okire after 2 weeks agioka agiturora kana ni twakinyirio wega, na gikora ni twakinyirio wega, no kuri mweri 3 ni atutigire akinjira ndimumagarie turi na mam. Twamukinyia roi-ini rwa Gatoto, mama agicoka ni ngimumagaria, ni anguriire mugata na cukari na agithie. Arutaga wira Mombasa for the first kuni kwarutaga cashew wake ya mwako-ini, agicoka wira ugithira agioka mucii hau okaga guturora, agithie Nairobi ni kwathire gwetha for green pastors no ndaigana gucoka, na harekire indo ciake cikioneka ciarehirwo ni mukaburu wahurirwo thimu akirwo kuri indo cionekana no ID ikionekire stage town nekirehwo mucii. Gutiraru twahitanitie nake tondu ona twathiaga tugathie agatwara Mombasa, indo iria cibataranagia mucii agoka nacio. Muonaga tari kigiathire na mbere aumagario aya maturaga na wirigiriro ni agacoka. Mimi ciakwa cinjiraga ati hihi no mwanga kuhingicwa na kuria athire, tondu andu ni marahingicwo, no uke no hingicwo na wikare oku utuike ni urirugaga na ni urihuraga nguo urugagire aria wakora guku. Ni ndiciragia ni gwekirwo ni njugaga Ngai ari okuoi no ndi kuri handu athiaga no mari ndu andu mahengecagwo tari mwandiko ma Ngai mauga tuhoyagire andu aria manyariragwo ona aria mohetwo. Koguo ini njendo no kohi kuri undu ahengecio na gutwara andu mahengecagwo gutwara ona nangi mahengecetwo magacoka kuoneka magakorwo mathie kundu kunene magaikara makahengecio ni andu acio maina kundu ngwiciria ugure na idea teo. Ni njuge ndangirasi ndari na uru na gutiri mundu mamenanite guku tondu na ithe ndakiri guku na kuu mathiite Mombasa gucerio ari kuri ithe nikurutaga wira no akiona Mombasa ndakuiganira niria agiukire agiuka nigetha acoke arute wira Nairobi tondu akiri mundu wa mwako, na ndaigana gucoka kuma muthenya ucio. Athire mweri 3 mwaka ucio December, na ugite ni aguturere thiguku ya 25 tuigeterera thiguku ndiakioneki. Ni ndimenyaga niki tondu gutiri mundu manegenanirie guku ukanau. Ni ndi nyina ithe ari ithe aire twa nyina mari kuo na ona bitari kuo na bitandakiri guku gutiri mundu manegenanirie. Nikurigwo twarigirwo nikigiathire na mbere. Muiritu uyu atigirwo ari woika na mami wao, aragwa na maithori amenya ni thabari itari na gikeno ithe wa mundu. Ndigire ndina miaka 5 ni ngurite hau. It was not easy though ni to support to ni guka na shosho na andu aitu othe. Ngithoma ngirikia primary ngihetoka na ngithie secondary. Ndarikia secondary ni ndathire university, na
muthenya uria nda graduate ni nda expectaga ni maguka na guka no matiokire no matiokire riu ndonire brother yake na guka na mamu ndeciragia ati muthenya wakwa uria munene ni aguka no ni ndikiũĩ ũrĩa Ngai agĩbangĩte nĩ ndingiuga ũrĩa ukaga no ugire he was a laughing husband na nake nĩ awishaga na nĩwende kũmuona na moke matũranie harĩa matukũ mao makathirĩra aca mamu matiahĩtanirie tondũ after kũra gwake mamu aingĩrire depression-inĩ na akĩrwara mũno handũ ndakinyire nginya ngĩũria kana arenda nginya Ngai kaĩ arenda kuoya nginya mami witũ andige ndĩ wiki na nĩ tũmũhoyagĩra mũno kũrĩa arĩ Ngai amũcokie tondũ tũigua tũrĩ na ruo nginya mũtumia nginya mwana wake nĩigua atarĩ na ruo tondũ nĩ tũkaranagia tũrĩ twamũgia tarĩ rĩu mũtumia nĩ niĩ tondũ mũciĩ rĩu ndatua tarĩ mũciari wa ciana icio nginya mũirĩtu ũcio nginya nyina ngamateithia maũndũ mothe they feel comfortable matagwĩciria ũndũ wa kĩrĩa kiugo no kĩu ndakũra ũrĩa twĩragwo no kũrĩ andũ mayariraga andũ arĩa angĩ kana kuohwo ti kuohwo kwa njera no nĩ kuohwo kwa maũndũ mangĩ na gwĩciria ũrĩ mũgĩkũnũra no marĩ understand muthuri uyu angionekana nikio kingituika gikeno kinene kuri family ino na muno mware wake ni baba ugikorwo uri o hari uri ona ugikorwo nwagiire family ngicoka mucii na nigwendete muno na hari miaka iyo njikarite ni ndiriragiria muno ugakuona tondu ni uru mundu guthie na kurusha aitari nginya kurusha ya muturire ndini atia gwathire na mbere no nyende nguone na uke onokorwo no kwionania kuri andu anyu tuonie kuria uikaraga na ne thinki ngoro yakwa ni kuiganira we muthuri wakwa no ngwire ucoke mucii ni tukubataire muno ona turi na aciari akwa no tukubataire na ndiũrĩa ingiuga no ngwĩrire ucoke mucii etha utuĩke wa gũtungata mucii gwaku no utuĩke wa kuoneka thĩinĩ wa family cianyu kamucii nĩ ngũrire na wawaguo no akũrire koguo coka mucii uke kũrĩ gakirandi gaku na gakirandi karĩa ũkuo gatirĩ na ũru na nyina ngirandi arĩa ũkuo ndarĩ na ũru na ndarĩ auma haha ona mũthenya ona ũmwe. My brother Douglas Waithaka ririkana twarĩ ndũgũ mũno ya mucii na no nyende coke mucii watigire ngirandi mwana munini ona ngirandi nduhi wakwa nyina arĩ ndini ndangĩkũririkana tondũ ndangĩmũririkana tondũ akiona ndũ hĩndĩ ĩyo warĩ ciana ciarĩ nini no njugire no nyende coke mucii kũrĩ aciari aku na ithuĩ sisters gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agũthũrĩte ithuothe tũragia korwo no ũke mucii tũkenanĩre nginya mwana oragia ũke mucii tũkenanĩre. Coka mucii Douglas Waithaka njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ.